Mwerekera wa gĩthomo gĩake yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta ndwatarainie na njĩra o yothe na ũteti, tondũ athomeire kothi ya mathomo ma chemistry. Na no twathiĩte Thomson Falls. MCA wa Mũtira Kinyua wa Ngui arauga ambĩrĩirie kũgucĩrĩrio ũteti-inĩ mwaka wa 2012, rĩrĩa kwagĩire na mweke wa gĩturwa gĩa kanjũra mwena wa Mũtira, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kwagĩire by election Mũtira ward, rĩrĩa councillor ũrĩa warĩ kuo, tondũ bingo ĩyo metagwo councillors, akuire na gũgĩtuĩka nĩ gũkũgĩa by election, na niĩ nĩ ndetirie gĩtĩ gĩa councillor na kĩama kĩa GNU, na twakompitaga na kĩama gĩa TNA. Kwaga kũhotana gĩturwa kĩu gũtiamũragire ngoro, no kwamwĩkĩrire hinya wa kũgeria rita rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013, kũrĩa ahũranĩire gĩturwa kĩa MCA wa Mũtira, na thutha wake kũingĩra mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga akĩheo gĩturwa kĩa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo. Bingo ya the then gavana wa Kirinyaga wa mbere, Joseph Ndathi, nginya mwaka wa 2017, na rĩo ngĩgĩcoka ngĩthurwo ndĩ independent after kũ nomination cia Jubilee, no tondũ andũ a Mũtira nĩ marĩ na imani nani nĩ wĩra ũrĩa twarutĩte gĩtĩna kĩu gĩa tamu ya mbere, magĩtĩkĩrwo na ndĩ independent, makĩhe kanya kangĩ. Ũtongoria-inĩ wake kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, Kinyua arauga kũrĩ na maũndũ matakoretwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo rĩrĩa kwagĩire na mweke wa kũgarũrĩra kũgerera ndereti ya kũhagũra ngavana Anne Waigũrũ, ndagũagũire. Kabũrĩro mathimu, ũkerwo nĩ ũkwendeka mĩcemanio, ũgetwo nĩ andũ anene, ũkaneo offers nginya cia mbia nyingĩ nĩgetha ũtiganĩrie ũndũ ũcio, agenda ĩyo, no nĩ ũndũ wendi wakwa warĩ andũ ma Kĩrĩnyaga mateithĩke, ngiuga interest icio ciothe ngũciga kando. Gũtwarithia na mbere ndereti ĩno nginyagia mbunge-inĩ ya Senate ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ kũrĩ we na mũciĩ wake. Nĩ gwakinyĩte vandũ ngĩigua ta ngĩmwĩra awithdraw, gũkorwo nĩwe maybe mover wa motion ĩyo, wona the stress and pressure ĩrĩa ĩnayo nyingĩ. No ngera Ngai, tondũ ni ti ũndũ ngoretwo ngĩka nĩ ũndũ wa kũmena mũndũ kana nĩ ũndũ wa malice, nĩ ngoro-inĩ yakwa ngoragwo ngĩona kwĩna mabĩtia marathiĩ na mbere, na nĩ ngwenda andũ ma Kĩrĩnyaga mateithĩke, ngakorwo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrandongoria mũno makĩria ya maũndũ maya mangĩ. Na ona thengia wa kũng'ethanĩra na maseneta na mawakiri megatũ na marutĩte wĩra ihinda iraya, mweke ũrĩa Kinyua ararĩ naguo wa kũheana ũira wake mbunge-inĩ ya Senate ũrarĩ wa mwanya kũrĩ we. Chair, the money may be paid, but the question is when. And how can you accrue personal benefit in terms of foreign travel allowances the first time, the second time, the third time without making the reimbursement, share? Ndamona thiĩ Senate nĩ ndamakire onarĩo, no ngĩgĩa kwĩyũmĩrĩria ndona ũrĩa onake yũmĩrĩirie, no nĩ bakinyĩte bandũ ngamaka nginya ngeigua tha makĩria ndona ũrĩa akĩũririo ciũria nyingĩ mũno. Tondũ kuona motion ta ũcio wambĩrĩirie, ũkathi process ĩyo ya kũ maintain numbers mĩeri ta 3, na mũgakinya vandũ va gũthiĩ nginya Senate na ina national coverage, motion ta ũcio ũgatuĩka wa kwarĩrĩrio no kavũtĩrwo nginya nĩ senators. Kinyua etĩkĩtie ndereti ĩno ya kũhagũra Waigũrũ nĩ ĩrateithĩrĩirie gũcenjia mbica ĩrĩa ĩkoragwo meciria-inĩ ma aingĩ ĩgiĩ MCA, na rĩu nĩ marĩheagwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ initially ithuĩ twatuĩkaga ta MCAs, kwĩna andũ rĩngĩ maratũ sponsor magatũhe mbeca, kwĩna andũ rĩngĩ maratũhe maratũ influence na njĩra ngũrani ngũrani, rĩngĩ kwĩna andũ mena interest cia ngavana, nĩo maratũ push nĩgetha tũbute ngavana. Ona thengia wake gũkorwo nĩ mũthomu, Kinyua arauga mũtũrĩre wake wothe aũneanĩte ũteti-inĩ, no rĩrĩa atarĩ mbunge, kĩo na mayũ make amaroragia mũciĩ-inĩ gwake, kũrĩa akoragwo e mũthuri, baba na mũrĩmi woma. Karia yakwa nĩ siasa matukũ-inĩ makwa mothe, na njuge tondũ nĩ ndungatĩte ta MCA tamu 2, ambitions cikĩrĩ o kuo, no ngauga ndinogete nĩ gũtungata andũ a Mũtira. Wendi wake nĩ atongoria maheane itĩo o mũndũ kũringana na gĩturwa gĩake, na marutithanie wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ kũringana na ciĩranĩro ciao. No njũrie governors, mwĩtĩkĩre atĩ mũtirĩ king na mũtirĩ queens, you are servants, na no nginya mwĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na MCAs nĩgetha mamũteithĩrĩrie ona kwendia agendas cia county. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.